no Kenya twaitire dakame tukingata mudhungu. Thank you mwana mothikereria wakwa, karibu sana. Uyu ni Ruth Ngeceni na nijukite nigetha tunyitanire nawe tabarire no njega muno yakirira mitugo na unduire witu. Na riu tondo turi na fafa Reverend Samuel Kahiga niukite nigetha tunyitanire uhoro uria twaugire kumenya uria mumbura na noe mwithaga uria metagia mbura manyitanire na mihirige no ingi yothe ya nyumba itu. Kwoguo niwe uratongoria riu. Kaimo tora muoyo arogo Thai, thathai ya ingai wito thai. Thai, thathai ya ingai wito thai. Thai, thathai ya ingai wito thai. Thank you, madam. Nimweke ushio wahe on behalf yaku na Gikuyu na Mumbi Kacholo Museum na muona ari kihoto njuke nigetha hote kuhea na kirira giki gikoragwo gitoiyo kia magongona ma Gikuyu makuria mbura ona kuminina. Kirira giki kiharirĩtio thĩiniĩ wa ikũmbĩ rĩa kirira kĩega kĩa Gikuyu itũra rĩa Farmers Corner Limuru Municipality thĩiniĩ wa Kiambu. Na rĩu kirira giki tũrakĩhea na tariki ici igĩrĩ mweri wa mweri anyoni kana nĩguo mweri wa August. Kĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩritũ na rĩrĩa ndĩrakĩharagĩria nĩ ndĩronire ndingĩhota kũheana kĩrĩra kĩa mbura gĩgiki nĩ ũndũ mbura yumaga kwĩ Ngai ũrĩa nĩwe ndũire na nĩwe kĩmerero ndĩrona tũmũrĩke ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩroiga. Madam, nĩ ngatho nene nĩ ũndũ wa presentation ĩno kana kũheana kĩrĩra gĩkĩ. Nĩ ngwamba ndĩmũcokerie ngatho nĩ kuona nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũka haha nĩgetha heane kĩrĩra gĩkĩ. Na nĩ ngwamba ngũgwete ũhoro wa mĩhĩrĩga ĩrĩa kenda mũiyũru ya rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ. Mĩhĩrĩga yothe ya Agĩkũyũ ĩrĩa yũĩyo kenda mũiyũru kana ikũmi yahanaga ta ũũ. Wanjirũ nĩwe waciarire Anjirũ, Wambui nĩwe waciarire Ambui, Wanjikũ nĩwe waciarire Agacikũ, Wangarĩ nĩwe waciarire Angarĩ na no aithe Kahuno, Wanjeri nĩwe waciarire Acera, Wakĩũrũ kana Nyambura nĩwe waciarire Ambura kana Ethaga, Waithera kana Wangeci nĩwe waciarire Aitherandũ, Wairimũ kana Gathigia nĩwe waciarire Airimũ na no Agathigia, Wangũi kana Waithiegeni nĩwe waciarire Angũi kana Aithiegeni, na Wamũyũ kana Warigia nĩwe waciarire Aisha Kamũyũ kana Njogo. Mũthikĩrĩria wakwa, nĩ tũgũka gĩcigo kĩa mũhĩrĩga wa Eithaga kana Akĩũrũ kana Mbura na magongona mabula. Thĩinĩ wa mĩhĩrĩga yothe ya Agĩkũyũ gũtirĩ mũhĩrĩga o wothe ũtarĩ wonje waguo ũrĩa wohanagio na mũhĩrĩga ũcio, na gũtirĩ mũhĩrĩga ũtacambagia ona ũkamenereria rĩa o mũhĩrĩga ũkĩenda kwambatĩria mũhĩrĩga wao, na gũtirĩ mũhĩrĩga ona ũmwe ũtagaĩirwo mawĩra maguo nĩ Ngai ũrĩa ndũire, na nĩkĩo o mũhĩrĩga nĩ ũrĩ nũti kana kĩrema kĩaguo ũndũ ũrĩa wĩtanagio na mũhĩrĩga wa Eithaga, tondũ ũguo nĩguo moyo wega kana Mbura na no Akĩũrũ, nĩguo andũ aguo magairwo mahinya ma kũhinga mbura rĩrĩa kwĩna magongona ma Agĩkũyũ na no marĩ na mahinya macio marĩ oiki. Mahinda mangĩ na mangĩ nĩ mahotaga kuria mbura gwata ona kũhohia andũ ngoro na njĩra ya ũrogi wa kanua kao, na ũhoti ũyũ ndwarĩ thĩinĩ wa mĩhĩrĩga ĩrĩa ĩngĩ. Na hinya ũcio wa kũroga na kanua nĩguo wĩtagwo Wĩthaga kana kũrumithio Wĩithaga, na Wĩthaga nĩ wĩra ũcio wao na nĩguo metanagio na. Haha nĩ ngwenda kũgweta atĩ mũhĩrĩga wa Anjiru nĩguo woimaga Ago na Arathi arĩa marĩ aingĩ, ona gũtuĩka gũtirĩ na mũhĩrĩga ũtangĩonekire Ago na Arathi. No mũhĩrĩga ũrĩa wonekaga nĩguo warĩ na ũgerekereri ũyũ nĩ mũhĩrĩga wa Anjiru. Ningĩ ona Ago na Arathi arĩa aingĩ makunũragwo nĩ mũhĩrĩga wa Anjiru gwata kinya ona ũkabi-inĩ, na kinya ona ũkabi-inĩ mũndũ mũgoka na mũrathi ũrĩa wehokagwo nĩ ũrĩa wakunũrirwo nĩ Ago arĩa nĩ a mũhĩrĩga wa Anjiru kuma mbarĩ ya Gathirimũ. Leke, tondũ maũndũ maya tũragweta guokuhĩ nĩ ũndũ ona mahinda matingĩtwĩtĩkĩria, tũgwete nũti cia mĩhĩrĩga ya Agĩkũyũ ikĩringithanio na nyamũ cia gĩthaka iria ciarĩ bũrũri. Na rĩu wauga nũti nĩkĩ? Nũti, madam, nĩguo nĩ kuonania rũri
Torea wona gamudu ni ali kidu tuitaka tabad. Tarimu gedora haa niurona ndina karema kairu. Gagega tagate kama idome. Kendo kengeto mamundo shi amenye kenewe. Tarimu nomu hakameni wana kirema giki. Neguo noti. Na noti nige dhota ukiruwe gari. Nito tuneo lea wona ganugu ina guwana wukudhu. Tuneo shi oniguwa wita guwageshuni. Neo ni nutiano gu. Neguo ne danyi tarimu. Kukuo guwane. Ne birthmark ya mundu kana tora wona gatandu wa Sudan ni ayuna ni makora gomena maka nyinge muno thiyo sio ni ndutisha sia baresi yao sia baresi yao tuna guo muhirega ni kiorona ni wali nanya mwire wali gidhana giyo nayo na niyo itagwo totem na gidu. Thank you mona baba wito thenie waruriri rwa agikuyu ni kwari na maundu maria omuhiriga omuhiriga weta na gyo namo nakinya na mawira ta wanikine wa miatu omuhiriga ni wari na uria wacoraga miatu yao ningine kuri na mihiriga emwe ta shera abui edaga ona abui mete kireti okuri anya mucia githaka oriria mihiriga emwe tangari na idrandu matua makuri anya mucia githaka meda guo mudo emwene agatua matua matio. Ningyo na waira wa oturi, ona wa iwa meato na idoige, nekore na mehirega ere ae hoke ilo waira usio. Ningyo na waira wa maudo moho, guata ona uhaari ya wa medhaiga ere ayari ya kuhonia kana kuligitando kwe mehirega ere ae tekele. Kurumane la na mudhuduri ya na muadeki wa mafuku mage koroni Mr. C.W. Hoble zaini wa jano ya hururi wa Ngereza ya Loyal Anthropological Society ya mwaka wa 1906 nea hea nire marulika na nutisi siya mehiriga ili atueta gana gizogo totem siya nyamu siya gizaka kuligana na muhiriga o muhiriga na andetoisi ige kero wa mkode murumu ni mudhuria mudhuri na mutumia Tirot Regina Rotrich alea mare adhuria alulele ruage kuyo zini wa hivu kule awale itago with prehistoric people the Kikuyu of British East Africa na niyo horoshi wa mihiriga omuhiriga nanyamwelea oligitha netio nayo nanyamweo neo mugiteri walulele ru angare kana aitha kahunori mari githa nagio nanda ambuli daga akiuru na mbura mari githanagio na nyamu ciothe cia githaka na nikio ona thina nduruhu aigeme itanagia na muhirigo uyu anjiro tondu ni andu aramu mari githanagio na njogu na nyoni cia mihiriga yothe agaciku ni njagi na noyo itagwa mbuimurindu acera mari githanagio na thwara kana niyo Thompson's gazelle na mbui kiongoyu kana nyoka ya mukunga angeci na no aithira andu maringithanagio na nguo na neo hippopotamus airimo kana agathigia ni ngiri na neo yoyo waso agoi na ithiegeni maringithanagio na thwariga ya kuru na neo itagwo impala aisha kamoyo kana muhirega wa njogo kurumania na uthuthuria uria mwike ndurona ni anyamo oyothe iringithanitio na muhirega uyu wa aisha kamoyo kana njogo no uhoro utari mutirihe ona kuhuririrwo mukonde uroiga mari githanagio na mbiri anene ya muhebe muthikiriria wakwa riu nituo kagicigo-ini kingi kiaringi aciama amihiriga yothe na magongona ma mbura bururi wa agikuyu ungiagire kura mbura thiini wa ng'ongo imwe kana gicigo-ini kimwe wira uyu niguo wari wa eithaga wa kuria mbura icigo icio na wira ucio ni mehokeirwo hatari na nganja na ni maurutaga na maka uithirania bururi wi wothe na bururi wi wothe nio macuthagiriria na eithaga mangiaremirwo onao ni kumiuria tondu ni kuri mahinda-ini mamwe undu ta ucio ungionekire ni gwathiagwo kwa mundu mugo aria mari ya njiru tondu ago ni mari na mahinya ma kwarĩrio nĩ ngai ningĩ nĩ gwatuĩragio kana nĩ kũrĩ ũrathi waheanĩtwo nĩ arathi na kũngĩagire na ũrathi wonanagia ũguo aringi aciama nĩ magĩcaragio arĩa twĩtaga magicians nao arĩa mehoketwo mũno nĩguo rũrĩrĩ ona mahiũ makĩhonokio noguo kũngĩakĩremire mahoya ma bũrũri nĩ merekagĩrio he ngai ũrĩa kĩmerero nĩgetha akiurie mbura rũrĩrĩ rũkĩhonoke kũrũmanĩrĩra na Reverend Canon Professor John Mbiti ũrĩa nĩ mũtungatĩri wa
kanitha wa Anglican theini wa ibuku riake African Religions and Philosophy turatathi twa igana rĩa mĩrongo mũgwanja na kenda kinya igana rĩa mĩrongo ĩnana na ĩmwe rĩrĩa rĩacabirwo mwaka wa 1969 ni Heinemann Educational Book London UK nĩoigire theini wa rũrĩrĩ rwa Zulu rwa South Africa na nĩkuo gwĩtagwo Azania o iria a mbura kana rain makers nĩo arĩithi a rĩera-inĩ Shepherds of Heaven. Good. Nwaliwa madam, acho ni ari hithi ari era ini. Neguo. Thank you. Na ninge no ari hithi aado, mite, mimera yote, wata ona mahiyo mamesie, ona nyamo shiode ili ane ndara gedaka. Neguo. Na mahida matene, lorele ine lwa ikaba, nima dhikaga kana ke muoyo, mageda idagai amo ile liye bura, kogone kile ado, nemeko mitoka kana madire ode. Na ndorele inge, dhine wa Afrika, o ili abura, maikaraga meri dete guruga, kore ya mato uregio ne ili anamai, mahida mara maraho ya bura. Na oyo tiodo, wakora wawe wa idhero, na bura yo ira, ne mato aragero iheo ninge mono, makare ya iduhi yako machoke liya gara. Nekwa. Koroma nerera, na mudhuri, na mutumia, ti EJ, adi JD Krige, are ne adhuduria na amakuku theini wa Afrika na maheane tamehano miega theini wa ikukule yao The Rim of a Rainy Queen second edition lele area heanile uhoro wa oilia abura atumia monacho rainmaker nao ne kuga wira ucio wale wa athuri na atumia na kwa theini wa bururi wa Sudan na South Africa oilia abura kana rainmakers mahanaga ta athani na kaingi na kaingi mahinya maya maheanagwo mare Mago tiga nero, kumahe jialwa na jialwa. Na wera wa uria wa bura, ndwale wa idharu. Na muria wa bura kanarini meka, angeagire kumi uria, ona dhuda wa okoro ni okete Afrika, nea geora giro, aiki okoro koro, na mwaka wa 1965, nekole na muria wa bura, wa ikiri okoro koro, neguada kora go nea dolorele inero wa jaruo, mwena wa Nyanza province, Niodo neagite kuria bura na arekirio bura yoira. Nego mwaka wa 1968 mweri wa kihukana ma theini wa bururi wa Tanganyika oiria abura maigana ona ne maikirio korokoro niodo wa kuria bura nyinge makiria igathukirio ciothe cia mibunda. Theini wa Afrika yothe uhoro wa uria wa bura wari wira wa ruriri rwiguothe. Na magongona maya mekagwo ni andu othe na magongona maya mari maguthinjira ngai kumutegera indo cia mihiriga mingi mahoya merekeirio kwi ngai imwe kwa imwe na kugerera kwi ngomi iria ciakomire nicio twitaga the living dead na nicio ciagikoragwo ire arekio abuto cia iguru kana spiritual agent na uguo o iria abura mari daracia ciakuringirwo gatagati ka andu na ngai na nio twitaga na githungu intermediary ninge ona athuri aria akuru na atumia ni matemaga itemi wira-ini uyu na Afrika ni undu wa wagi wa mbura gutire mundu ona uriku kana uriku ungerugamire mbere yao ona kana ni muthamaki kana muteti agirie marute wira uria wari wao ninge andu Mangariga neiro neo kana mama nyarare nimonagia andu kure kinya oriria makama inamirira na mama thaithe niguo moiririo bura na mwandiki wa mafuku J.I. Middleton theini wa ibuku riake The Kikuyu and Kamba of Kenya lirere ashabiro mushi wa randa ni UK mwaka wa 1953 pages that 1207 na 258 neo igete oiria bura nimo ishugo ciangai wega ona magati watiria. Muthikiriria wa mutambo wa Shoro FM. Oiria bura ne ado moe mawira mainge na umwe ne ucio wa uringi wa ciama thiini wa Afrika yothe. Iji andu aria twitaga diviners Medicine men kana athinjiri ngai. Na uyu ni waraniria wa andu na ngai uria tungita na githungu spiritual realm. Na wira wa uria wa bura ona wa aringi a ciama aria twitaga magicians noguo wira wa eithaga. Na ni mahuthagira indo cia wira ucio iria twitaga sacred object ta nyura nyura iria igwaga ciumite matuine. Nyura nyura ihana atia. Ni njiru.
kanyamu ono ongewa noga kuteme. Nyura nyura doro wana kishere ke hana tarige ya shumpa ya girini. Dire do, ego waga nguma igoro. Ego waga kuma igoro. Ile shume tamatuine, kana oma hinya mamede bege, na mamwe, nema tigana giro, maria tuitaga Laney Stones, kana tohiga toihogo onaga tohana tamutanga mukengu muno aterere papa wito kiugo kiuga uga ne kia fata muno muthikiriria igwa uria muthuri reverend motonyi wa kirira arauga tondo ni auga uhoro wa tohiga na ni urona ati onawe hari andoine yaku urekira tohiga twaruwe turakenga o uria oyo auga na nie ndire ndamenya uria ethaga mekaga na gitumi kiria kiratumaga okio muthi nigetha tuone kana kuri maundu tungika na ithwe riu haha ni ndekira tiki nene mono na ngai mutura moyo arokurathima muno baba akuhe miaka mingi muno tondu kuri undu watwira umuthi ati tuhiga turakenga na nyura nyura tondu ni tu tuhiga tatu turacaria twikire haria maini mari Netugithie na mbere. Madam the thank you. Mahiga mauhedere atwa magweto huo. Igongona riu no ri uri akuthagirwo ni eithaga kana oiria abura. Niguo. Ninge no machinaga mahuti maria twetaga rainy leaves. Maria manungi wega muno tama muiba iguru na indo inge iria ingiringithanio na igacoka igagicarikaga thandi kana nyeki ya kigombe na mahuti maya o hamwe na nyeki ya kigombe ni kwerekanaga ni itumaga matu mathunguyane kana macokanirire na maritoha mbura igakiura niguo papa wito hau naho ni ngwenda o kuga wina uma mwingi muno tondo mahuti macio na katogo kau uraigua ri karatoma riera rigie na negative ionization na thaici tho shito ici ciratuhura ri ciraikia positive ionization Reu na waya magekira negative nigetha igathie kanina igatoma matu manyitane na ho hau we wa kuheongere no ngiheyo ni ruriri rugima tondu hau ni waruta wira wa mathu Leu dinge no tugeciragia ate mugikuyu ndari magongonekaga kana aikarite ugwetereire kinyarira muthungu wao no riu maundu maya hederia ona mangiura magweta andu aria tuthomete theology muno na anthropology niguo nitwekagira ndeto ici itimuno na tukona ati ni ciagireire iheanwo na iheanwo ria iri nigetha mugikuyu we emenye na emenye position yake niguo kugo mugikuyu ndetagirira akaikara thi akauga ngai ni akuria ni ohoyaga ngai amuririe mbura na agacokaga koro kuri tondu arekona ake gwita ithura yes Ninge arigi ashia mana ni otu etaka magicians no mahuthagira mai maruwi kumija mijeriado kana kumatihira mamekirita kanua hede ya igogona ria mbura na kaige na kaige mai maya moimaga gitwe-ini gia tuthima irima-ini kuria matakoragwo matatangitwo ni mundu ona uriku na ringi ona aringi aciama ni mamatihagira riera-ini ari kionereria kia mbura kana kuhoya mbura niguo muthikiriria wa mutambo wa Coro FM aringi aciama kana magicians na muno eithaga aria wira wao munene ni kurigiriria mbura kwina magongona ona kana kumihuha ihiuke yaneneha muno ni makoragwo moi uhoro wa imera muno gwata ona ugi wa njata ona mahinya ma iguru maria moiyo ta astronomico science na no makoragwo na umenyo munene wa uria miti na mahuti ikaraga nyamu cia githaka nyoni cia rieraini gwata ona tutambi turia tukurumaga thi na iria abura no mahoyaga ngai muno ari mumbi wa indo ciothe iria cionekaga na itonekaga thiini wa thiino ona thi iria ingi tutoi kana twitaga thi ya kagurani nao iria abura kana rini makers ta eithaga moigaga riria mbura iroira ni ngai uragwa na ndurire hakwi ciothe Africa metaga uria ngai nduire muheani wa mbura na thiini o wa nduriri o ingi cia Africa ni gukoragwo na thigukuu nene muno hingo ya kiambiriria kia mbura ya muringo gwata ona mahoya na magongona manene muno
magocokeria ngai ngatho ngai ĩrĩa ĩtagwo kĩmerero na ngatho icacokagĩrio nĩ ũndũ wa ũtugi wake mũingĩ mũno ona ũtana wa gũtanahĩra andũ na mbura koguo nĩ mathĩnjagĩra ngai makaruta magongona ma njino ũguo nĩguo tũgũcoka tuone nĩguo ihoya kũrĩ we mũthikĩrĩria wa kĩrĩra gĩkĩ kĩa magongona ma kuria mbura gwata ona kũmĩnina Wera wa uthuthuria research ya kĩrĩra kĩa ũndũire na mĩtigo ya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 40 ũrutagwo wabici-inĩ ya ikũmbĩ rĩa kĩrĩra kĩega kĩa Gĩkũyũ itũũra-inĩ rĩa Farmers Corner kũng'ethera Limuru Railway Station Limuru Municipality Kiambu County na indo iria iheanagwo nĩ andũ a wendi mwega arĩa mendete ũndũire na mĩtugo ya rũrĩrĩ rwao na nĩ tũgũkwĩhoya angĩkorwo no wende gũtema itemi rĩaku rĩa wĩra ũyũ wa gũtigira rũrĩrĩ tondũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ namba itũ ya thimũ nĩ 0722169011 na kĩheo kĩu gĩaku nĩ gĩkũiyũkio na moko merĩ na ngatho nyingĩ mũno makĩria na tũkiuge no thai na thayũ thai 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 thathaiya ngai thai we baba ũtũigue thai Keni, mũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩenda kwĩgũrĩra mabuku ma kĩrĩra kĩa ũgĩkũyũ marĩ merũ ona kana me makũrũ gwata ona indo njerũ na ngũrũ cia ũgĩkũyũ ona kana indo iria irutaga magongona ma ũgĩkũyũ no ũtwarĩrie ningĩ nĩ tũheanaga kĩrĩra kĩa magongona ma ũgĩkũyũ kũrĩa gĩothe kĩngĩbatarania na nĩ tũkoragwo na CDs ciothe cia maũndũ ma twaragia ningĩ no tũkoragwo na Cultural Center Stroke Museum ya indo cia gĩte cia Gĩkũyũ gwata ona mabuku marĩa matangĩoneka kũndũ kũngĩ ona maraimbura-inĩ mangĩ na mũtĩ wa kana nĩ twendagia mĩtĩ ĩrĩa ĩtarĩ mĩringie o ta ũrĩa Agĩkũyũ mamĩhũthagĩra tene ya mĩrimũ ona mabataro mwanya mwanya o ta ũrĩa maithe maitũ mamĩnyuaga na namba itũ ya mobile ĩrĩa ũngĩaranĩria na ithuĩ nĩ 0722169011 rĩu baba witũ nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩra kĩu gĩothe kĩa mbura na nĩ ũndũ wa ihinda rĩu rĩrĩ rĩu tũrĩrĩ inyuĩ nĩ muonete matu magĩthiĩ na njĩra kũrĩa matathiaga ta rĩu niĩ kiumia rĩ ndĩrarorire igũrũ ndĩrona matu magĩthiĩ na mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra nĩguo na nĩwona rĩu kũu nĩ ta gũthiĩ mwena ũrĩa matathiaga na rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo we ũrarĩ kũ hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ Kikuyu koguo rĩ marathiaga wa Ngigĩ maroneka rĩu magĩthiĩ wa Ngigĩ na matu maumaga Westland magĩthiĩ rĩu maikũrũkĩte na kũu kĩanda no magathiĩ opposite na we rĩ kuona ũguo rĩ ũreciririe atĩa ai ndĩronire rĩu rĩ nĩ gũtindĩkwo maratindĩkwo tondũ ona marathiaga na ihenya ti ũrĩa mathiaga makoneka tarĩ kĩndũ kĩmatindĩkĩte mathiĩte na ihenya na nĩwona marathiĩ against na maraumaga maroneka kana marauma na kũu mbere kũndũ gwĩtagwo Ndia magoka mathiĩte na rĩrĩa rĩngĩ maumaga Gĩkũyũ tũkona rĩu maikũrũka mathiĩ na kũu Naivasha na Ikuru na kũu makauma ta marauma Uhuru Park rĩu mathiĩte rĩu rĩ nĩ ngwenda mũthikĩrĩria ũnyite ũndũ ũyũ atĩ ũguo we arona rĩ mũndũ ũrĩa ũramatindĩka ena kũu Ndeia kana na kũu mbere tondũ angĩkorwo we ũrona maumĩte Ndeia mokĩte marakorwo mamũtindĩkie na kũu ndarĩ Japan matu marĩ na mwene ũrĩa ũramatindĩka nguma na kũu Ndeia niĩ nĩ ndamonire nginya Jumamothi na kiumia na mothe rĩ nĩ ngũcoka njuge nĩ kũndonire magĩcama no reke tũrie baba witũ kana nake nĩonete ũguo wa mbere madam nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩrora maũndũ megiĩ ũrĩa imera ciathiaga na rĩera maũndũ maroneka matarĩ ma kawaida tondũ mweri wa gathano hĩndĩ ciothe ũrĩa nĩ July na mweri wa mworia nyoni nĩguo August nyoni ciabuthagĩra itara tondũ itingiuma kwĩna kĩbii na kwĩna rũcicio na rũcicio okorwo nĩ mbembe rĩ nĩ ĩragĩa na maĩ na thatũ ũrĩa wa rũcinĩ maĩ maihũrĩte rĩu kĩrĩa kĩrarigithia andũ rĩ rũkũngũ no kũneneha rũraneneha matu nĩ ũrona marathiĩ magathiĩ kũrĩa matathiaga na wathiĩ ta rĩu mũndũ tũraragia nake na thimũ wĩ moro harĩa igũrũ biũ rĩ kuma hau ũrora Lowlands ũrorete na Lake Victoria na mĩena ĩrĩa ĩmwe ya Rift Valley rĩ kũroira mbura nene biũ no rĩu woka ĩria ĩno ya Central Province rĩ ĩkariga nĩkĩĩ kĩrakorwo gĩgĩthiĩ na mbere ũrĩa ũngĩ rĩ matu ndũngĩona magĩcoka na mwena ũrĩa mataroi ta rĩu mũthenya wa Saturday rũhuho rwa mbura rũroimaga na mĩena ya Ngong'u
ukite rurorete rumete riu tari mwena wa gwangu hiyo rurorete riu na kuria tarurarora Mount Kenya niguo moronaga ruo rugiri no kawaida ri rumaga Mount Kenya ruo harurukite na kuria na ina nigetha ruo yo ndigire maici nge ciothe niguo riu macio ni maundu matari ma kawaida na matari maundu makawaida. Thank you mono muthikiriria ni ngwenda gucokeria baba ngatho ni undu wa kugweta uhoro wa Central. Mundu uri uragia matu na please no nyende thirikari ya Kenya na jeshi ito iria nene ya Kenya iria tutamburite. Mundu uri uragia matu ari o guku gikuyuini. Niki uraigwa muthuri uragwa nguma moro matu matirare kumahituke. Na nimo maya merilini arauga. Arona ninge maumbuthururitwo nguma na kuria Kuyoine maroretio Nairobi. Nie nenie muikari wa Nairobi muthikiriria na nguga mbere ya ngai. Nie ndaumire Jumamothi njanjote riua. Ndacokire nie ngitinda ndi mumaku nikuona igoro uria kurathie na mbere. Tondu matumo the Marilyn maumagango uguo baba auga. Matumo umagango ngu magoka nie ndi Westland makaroga mahau. Maria mangi maumite Gikuyu, maria mangi maumite ire muru kwa kina baba magoka maria mangi maumite na kuria theka na maria mangi makaumana na guku kuria gwitagwo murorongo matu machamanagia gigiri igoro wa gigiri neho matu machamanagia ginyoko na makihitukana magacoka magathira handu ha matu manyitane gitweke kimurimu tikenene ri ukona ginya matu makiberereka hanini magacoka magathira na kimucibike ure undirenda ku nguma hau gigiri guthio guo nginya torathie runda gigiri hau niho mushini wa matu ari na niho gicini kiria kinene kia matu niho kiigitwo na ni ngwenda kwira thirikari ate angikorwo ni itoi terrorists mareko guo kana ando maumete bururi unge magakorwo ni foreigners magoka gwika uguo bururi uyo andu acio mona manyitwo angikorwo ni kuria njagiriria kwa ndio horo wa ngaragu ne koro ati andu aria twehokete gukorwa ati nio andu ama magacoka magakorwo ati nio maraci na matu ndauga atiriri mbere ya ngai mutura muoyo jeshi ni kiria kinene kiraci na matu kire gigiri uria we nakio ni ndio we na forithi ya gigiri police station ne tuerie no we nakio ku tondo matu maragithirira hau na hende ciothe tareria murengeti wa matu okunekete Nairobi ire hau ne ohamba guturika irima na undu ucio ne ndiketie kuona na riria matu maingi hari maingi hagishini ke ukiare mererwo ri kiraterera ndege gakira na ndege yo riu ne kwanjiririe gukoro muthikiriria ndege itararuruma na ndege yo ne ya white no ena to injini twa orange orange tore ishungwa orona ena to shungwa tona madhaguine mere na mweno Mary ndege ya white Marilyn no nete ndege na madam ona ndirakwirire thimu ini tukiaria muthenya wa kiumia matunyo nire mahitu kama hitu kandorete iguru makihitu kare ndirona gatege kau na ndiraria na ndirarorete iguru ni kira ni karutite ndogo nene mono mono no ya white ndogo iyo iracoke gatuika matu matu maya manga ire maratuka niona matu ma ndege yo moka riu hari agicinikere ri gikahana ta ndege no itiririe beturu toria beturu ingiitiririo kindu riu gicini giki kina thitima gigacina o hau hau matu macio ona thutha wa mathaka meri ndarora ndinona matu iguru ndironire ni meri ni maingi mona gutia ndirakwira ndugamite njari ni mandagika ndagika ta ithatu matu magathira mothe na ni ndiracokire ndira notice undu ungi matu macio ninge maingi hari ni kuri ndege ndira notire ndege ithatu cihana tari ndege cia Wilson ndege ciina kibiririki kimwe haha kanwa-ini irahituka nguma Central irathiite irathie Wilson thutha wa ndagika ingi ikumi na ithatu o ingi hana tayo irahituka ninge ndagika ingi ikumi na ithano ingi irahituka niguo ndege iyo nene irahituka kwoguo ri kindu kiria kiambere thirikari itutethie riu ni
nyite andu aria mena gicinikiu na aria nao maratindika mature meku wishagine icio ni andu a nyumba kumi manyitane nanake mahaishe mete igoro ne makonyita mundu ucio tondu ni kindu kironererio matuini gigatindika agacoka akoya iture ria ringi agatindika na riria macino matu macio ri riu handu hau ri hatia kigio rugari riu hakagia na ruguo ruhana ta ruguo rurathie naku na ni uraiguite haha riri tukirwo horo wa huo riria ndaugire ni kihuta ati huho tinge na icio eni na riu ri ni kwenda andu mamenye ati ni kuma nja na andu tondu mundu uyu ni arahuthira thitima na njurie president wito na thirikari ito thitima ito ya Kenya niwe rahuthika ni mundu gutindika matu nigetha mwenza ake athie gacine matu na kumbere na mundu ucio araria irio cia Kenya agatiga acina matu fio magathira agacoka agathi kugura iria na spinach arugewe ucio riu no njugire ni uhi wa fio ona gutirika nukta kenderete hau tondu uguo na niwe ni ariaga irio iria aragirie ikure ni cio arenda nginya ri ona ni cio makuria kiroko na andu aya maratinda wira utuko na muthenya riria kuri na mweri no mwaka marecina rucine tugiuka gukira matu maria maratigite maingi fio nginya heni ciumagere hatire ki nikio kuroka mbura mukaigua kwa nuga mbura ikora yo undu utari woneka hende ciothe tuoi matu ta maria tuona no mwaka mbure riwo no rĩu rĩ ndĩraura nĩ wona ta mbara ĩno nĩ tũire kuo nĩ kũmenya tũtarĩ twamenya tondũ mbura ya mweri wa ikũmi tũtũrĩte tũmĩagĩte mweri wena ningĩ ũkaigua central andũ tũthiĩte tũthirĩrĩkĩire tũna ndege ĩyo nĩ ĩrathiũrũrũka mũno central tondũ rĩu haha nĩ ũguo na andũ maume nja na ndo na mĩberethi na athi tondũ kũrĩ na hinya ũraikio igũrũ nawe nĩ ũkũhota kũũmeria na athi ĩyo twerwo atĩrĩrĩ nĩ baba witũ tũhiga twarũĩ kana tũrameta meta tũhiga tũrakenga nĩ twahũthĩkaga nĩ ambura gũkorwo magĩtia mbura na no tuo tũrĩa twĩkĩraga harĩa no rĩu nĩ tũragredire o mũberethi nĩ wohwo waya ya athi ĩkohwo athi ĩgathiĩ kwĩ athi mũberethi ũngĩ ũkohwo ĩgathiĩ kwĩ athi ũguo nĩgetha ũkorwo mĩberethi ĩtandatũ kwĩna athi ithathatũ ci onyitĩte o mũberethi mũberethi ĩkagera maĩ-inĩ ĩgacoka ĩgathiĩ harĩa athirondi-inĩ yaku merilini nĩ waigua atĩ kũrĩa azulu nĩ marĩ na shepherd of heaven yani amenyereri a matuini na rĩu ithuĩ gũkũ rĩ ũngĩtuĩka atĩa mũrĩithi na mũmenyereri wa matuini na ndũroraga igũrũ ndũroraga igũrũ na werwo kũrĩ ndegera hĩtũko na ndũnaga gũkũ thĩ ndũroraga igũrũ rĩu tha ici nĩ kũrora igũrũ merili nĩ kũrora igũrũ tondũ rĩu nĩ hĩndĩ mangĩnyita ndege ĩyo wega tondũ rĩu ĩrathiĩ barigici atĩ tondũ ndĩraruruma na ĩrĩa ĩrathiĩ ũtukũ rĩ mũrurumo ũrĩa tũraiguaga rĩ rĩu nĩ ndege ĩngĩ nayo ĩraruruma ĩhĩtũkĩte rĩrĩa yahĩtũka nĩguo ũkaigua kaũ mũrurumo kũu mbathi rĩu nĩ hĩndĩ thũ cigĩũkĩte rĩu arĩa maramĩcaria rĩ githĩ ti hĩndĩ mangĩmĩona rĩu tondũ ĩreciria ndũramĩona na ĩkuo ũrĩa yagĩrĩire ningĩ rĩ tugaga twĩragwo ngai ĩikaraga matu-inĩ koguo nĩ wega tũrorage na tũkagitĩra kwa ngai kĩrĩa gĩkĩa ngai nĩguo thank you ũguo tũgitĩre igũrũ nĩgetha na ithuĩ tũtũre muoyo tũragitĩra igũrũ na nĩkĩo na ithuĩ rĩrĩa tũroretie mĩbaibũ igũrũ rĩ ũramĩteithia kũruta mwaki ũrĩa wĩkĩtio igũrũ to marahũthĩra thitima rĩ nawe ũkaũtwara ũkaũcokia thĩ-inĩ nĩgetha rĩrĩ matu makahota kwĩthondeka narua tondũ onake nĩwe wamatigithania nawe rĩ ũkageria kũmateithia na o mũndũ o mũndũ angĩka ũguo rĩ ona mangĩkona macini cigana no cigĩtũtoria itingĩtũtoria o mũndũ arĩthondekaga hake hinya wacio na ũcio no na mũno mũno andũ ithuĩ a central tũmenye tũrĩehithĩre na tondũ nginya kĩrĩnyaga rĩ hau raundi rĩ nĩkĩi tuge tũrĩehithĩre na nĩ ndĩraigua sore mũno nĩ ũndũ wa ndũrĩrĩ iria ingĩ cirĩ na ng'ara citanaurĩrwo mbura wega ta mathai aitũ akaji andũ nĩ andũ makũgĩrĩa thĩna mũno please rekei tu ngai witũ atũiguĩre tha na o mũndũ aigue ũrĩa arerwo ethaga na rũrĩrĩ rũgima rwanjie gũthondeka mbura mbura yũkaga na ngai nawe ũgeka ũndũ mwembue igaga atĩrĩrĩ angĩratha thia na mũguĩ wĩ thumu orokorwo ndĩna gwa hau no ĩthiaga kũgwa nĩguo ĩrathirwo nĩ ĩkire atĩa nĩ kũgwa rĩu naguo ũhoro nĩ mũheane
Leke na wadu maigwe todo kule isiagine ni kule nogea jata o iria bura o na adu ageo na mena mkiriro na kiega gutukira ni mweke na mahinda matona mautu irungu nore ure githio na omati goke hudhira ugio ria mena guo na ithwe tukione mbura na ni maigwa ni mari kogo na izokana ni wagathiririo ni wagathiririo nore guo ndumunene muno ria ndarikia kumenya ni atiriri mugikuyu ri ni ari mahoya na ni acokagiria ngai ngatho na magongona undu wegie mbura na riria mbura yanjiriria ni mekaga magongona macio kiu ni kio muthongu aturutire nguma hau rio tukiona tariri no muhaka mbura ikawaida mena no muhaka ikaura mweri wa ikumi niguo thie mathiaga makahoya mbura wegoka itacereirwo na yoka makera ngai thengio hau ni ho unduire wito uri na kentirikari ito igithie kuri gicini ona ni twirirwo kwi mundu witagwo gicini gicini munene e haria ni acari uruti icio ikuyu thai na yanda ile